Kieha na maithori nĩcihorete itũra-inĩ rĩa Kapchomiso Baringo mathiko-inĩ ma mwanake ũmwe ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ mweri mũhĩtũku. Kũringana na famĩlĩ ĩno, mwanake ũyũ anyitirwo ũtukũ akĩinũka mũciĩ nĩ andũ mathiaga nyũmba kwa nyũmba magĩka mũngũrũrio wa kũnyita endia a njohi cia ibango. Huyu hatuelewi alimtafuta kwa njia gani, kwa sababu tujawahi kama familia kusikia kwamba huyu kijana anauza pombe. Kisha walipotoka walipatana na yeye njiani, wakamchapa vibaya sana mpaka ikakuwa mwili wake ukakuwa katika hali ambayo imetofika sana. Thutha wa mwanake ũkũhũrwo nĩ atwarirwo borithi, no borithi makiuga ambe atwarwo thibitarĩ kumana na ngurario iria arĩ nacio. No handũ ha andũ acio kũmũtwara thibitarĩ, mathire na mbere na kũmũhũra na kũmũguraria makĩria, ona thengia ya mwanake ũcio kũmera we ndarĩ na ihĩtia. Walimrejesha njiani, wakamshukisha barabarani kwa barabara ambayo ni rough road, wakamchapa hapo na wakamfutia chini mita 250 na wakampiga hadi ikafika kiwango kijana aliitisha maji juu alihisi kiu. Wakachotea maji chafu iliyokuwa mtaro, wakachota na kiatu, wakamlisha na wakilisha pia na matope. Kisha wakaendelea kumchapa huku wengine wakisherekea, wakichukua miiba ya miti inaitwa kayapa, wakamdungia wakipigilia kwa mawe kwa makucha yake ya mikono na miguu. Ithe wa mwanake ũyũ augete ũyũ nĩ ũndũ wathugundĩtwo wa kũũraga mwana wao, kuona atĩ arĩa manyitirwo hĩndĩ ya mũngũrũrio ũcio nĩ marekereirio. Rĩu famĩlĩ ĩno ĩrauga ona gũtuĩka eki a gĩko gĩkĩ nĩ manyitirwo no thuthurio kĩambĩrĩrio, nĩ marahoya ũteithio nĩguo kĩhoto kĩa mwana wao kĩoneke, kuona atĩ arĩa mamũragire nĩ marahaka aira nĩguo kũhotomia cira ũyũ. Tuko na reports kwa ground, wanasanya pesa, si mambo ya 1,000, 1,100, mambo ya in terms of millions, kuenda kutafuta weaknesses mali kwa familia ndio waweze kununua wale ambao ni witnesses na wale ambao wanasaidia kwa uchunguzi. Wale ambao walifanya kitendo hiyo ni kitu walipanga, walikuwa na nia, na mimi nataka niseme wazi Kenya mzima kisia. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Muthoni wa Mburu. Yenye inafuata